Rĩu kũringana na ũrĩa budget ĩrathomirwo ndĩna tũrũmbũiyo na hanini tondũ ta ithuĩ ahũri a mbiathara no kũhinyĩrĩrĩka tũrahinyĩrĩrĩka tondũ mbiathara nĩ ĩthiĩte thĩ mũno nĩ ũndũ mũcara witũ tũtĩrũmbũyagio kuma rĩrĩa mũnene witũ wa bũrũri okire thĩinĩ wa Mwea nĩ atigire auga atĩ mũcara tũgũragĩra wega na kuma hĩndĩ ĩyo mũcara witũ ndũrĩ wakorwo wĩna mbei njega. Bataraica nĩ mũthiu igũrũ mũno nĩ ũndũ wa thaa ici korona gũtĩ nĩ ĩthũkĩtie maũndũ maingĩ gũtĩ na stock ya andũ arĩa matwendagĩria bataraica. Koguo no tũrie thirikari nene kana thirikari ya kaunti ĩtũrũmbũiye na njĩra citũ na kũrĩa kũngĩ kũrathũkĩtio nĩ mbura na matũteithĩrĩrie nĩgetha tũkorwo tũkĩona mbia nĩ ũndũ wa nginya situation ĩrĩa tũrĩ. Ingĩboya munya oke acere mũrĩmi mũnini gũkũ nĩgetha abote gũtũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ebĩke tondũ thaa ici ona tũtĩ mendiu nĩ mũcere kũgwa. Tũtiendetio na kĩ nĩ ũndũ wa mũcere kũgwa. Twerirwo mbei twaremwo nĩ mbei. Twatarwo ũrĩa tũgũrĩte mũcere ũrĩa tũrĩmĩte mũcere twaremwo nĩ mbei. Tũtiendetio mũndĩ twanũka ũrĩa tũkire.